Karumbeta ka mwico kahuitwo ni abitha mbirarũ micinga 21 karathukio rĩera-inĩ arĩ kĩonereria gĩa thabarĩ ya mũthia Sergeant Rose Nyawĩra wa Shira, ũmwe wa maabitha 10 a mbirarũ arĩa marakuĩrĩire mũtino-inĩ wa ndege kiumia kĩhetũku kaunti-inĩ ya Elgeyo Marakwet, hamwe na ũrĩa ũrarĩ mũnene wa mbirarũ Francis Ogolla. Family ya Nyawĩra makĩgĩa na ihinda iritũ rĩa gũcakaya ũmwe wao, na ũrĩa mĩaka 6 mĩhetũku oimire mũciĩ-inĩ ũyũ arĩ na kĩoneki wa kinyanĩria kĩroto gĩake gĩa kũrangĩra bũrũri, ĩndĩ acokete arĩ ithandũkũ makiuga atĩ nĩ morĩtwo nĩ mwana ũrarĩ mwendi wĩra wake na mwĩkeneri. My Nyawĩra was so hardworking. What a great honor you brought to my life when you were born. Nyawĩra was one of the kind we'll never saw her with a sad face. Violence is something that never existed in her. All she knew was happiness, laughter, and love. Your pure love and spirit no time can ever tame. So I cherish each memory. With every tear shed shows the impact she had in my life. Brigadier Peter Githinji mũnini wa komanda rũhonge-inĩ rwa mbirarũ cia rĩera-inĩ augĩte atĩ gĩkuũ kĩa Nyawĩra nĩ igũtha inene kũrĩ rũhonge rũrũ, kuona atĩ nĩ aranyitaga itemi rĩnene harĩ ũtungata wa bũrũri. She worked as a journalist, a broadcast option, a job she performed diligently until her untimely death. For the period Sergeant Rose Nyawĩra wa Shira served the Kenya Air Force, she proved to be dedicated and industrious member of defense forces. Tumepoteza mmoja wetu ambaye alikuwa loyal, vile nimesema, tutampatia mazishi ya kijeshi ambayo yanastahili mtu wa kiwango chake katika kitengo chetu cha jeshi. Atongoria a Kirinyaga makiuga atĩ gĩkuũ kĩa Nyawĩra nĩ igũtha inene harĩ kaunti ĩno. Kwa familia, poleni sana. We are together and we are really honored. I know you're sad, but we are honored that we had the privilege to be represented as Kirinyaga County by 2 gallant soldiers, and we pray that you be comforted and may her soul rest in peace. God has a reason for everything that happens, and it was bravery for her to represent our county in the armed forces. Cattle rustlers, the only thing they can do to honor these foreign soldiers is to stop their conflict so that we don't have such an accident in future. Nyawĩra ahurũkĩte arĩ na ũkũrũ wa mĩaka 31 na agatiga mwana wake ũmwe. Nĩ thabarĩ ya mũico ya kugera abitha wa jeshi Rose Nyawĩra ũhoro, na ĩrĩa ĩtirihetwo kwa mũciĩ-inĩ Kagio kaunti-inĩ ya Kirinyaga, akĩgana ta abitha ũrarĩ mwendi wĩra wake na mwendi andũ. Handũ-inĩ ha Inooro TV kuma Kagio kaunti-inĩ ya Kirinyaga, njĩtagwo Boni wa Thuku.